ici zicorete we Ndigĩtĩkĩra ũcoke na kũu rĩngĩ. Ihinda rĩngĩkinya nĩndĩracoka. Korwo rĩgĩtinda gũkĩhiũha ũguo nawe. Reke tuone wa gũgũikara no ngwĩciria maũndũ maya. Angĩkorwo kahinda kau gothe nĩndĩromĩrĩirie ũraikara na kũu wanjĩra nĩ ũgũka ningĩ twanjĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mwega. Mĩaka ĩyo yothe. Na rĩma nĩwetereire. Nĩũragĩũkire. Ũcoke wanjĩrĩrie kũnjĩra ningĩ nĩ ũgũcoka rĩngĩ. Wakorwo wĩna thĩna. Tondũ kwanja rĩu ihinda nĩ ikinyu. Monica amenye ũhoro wa ma. Mwĩre. Ona niĩ ndienda kũreragĩrwo mwana. Nĩwamenya gathuri ka gatwĩgecirĩtio nĩwe mwari. Ndũkĩreke kamenye ndeto ũrĩa kũrĩ. Kwanja gakamba gaita karĩ kũgwa gakagwa. No wĩ mũcori. No nĩ njũĩ Monica e comfortable. No arenda kĩndĩte ngwĩciria ona thakame nĩ ireganaga. Na nĩ tanyĩra atĩrĩrĩ rĩu ũtukũ mwĩtoro ũkeraga. Nĩko kamũthe gakwa we. Nawe no ndĩkĩiguaga ũiru. Ona ndangĩharaga atĩa. Rĩu ũrakĩenda gũtinda ũhingarithĩtie. Ndũkamake maũndũ rĩu maruete kwagĩra. Harakisha maũndũ maya tondũ wakĩndiri ũguo rĩ. Kadiri gake hona kahĩa rĩ. Maũndũ mothe nĩũkomesa. By the way ona no njage gũcoka. Na ndũgetĩkĩre gũikio box. Ndingĩtĩkĩra. Tondũ wahota gũikio box ũgĩcoka kwĩrora na kĩboro. Mĩaka ĩyo yothe ona ndingĩakĩingĩrire tene. We maũndũ matiũĩyo. No wĩkore ũmenye kĩrĩa tũthũthĩrĩirie. No ũmenye rĩu ũngĩkora ho ũmenye raini ciakwa nĩciathũkana. Ũrakĩrererwo nawe ta ũkĩrereka harĩ kĩ. Aca niĩ ndingĩthiĩ. Reka ngĩe indo. Reke ngwĩre niĩ ndirĩ mũtumanu ta Gatitũ. Kwanja nĩndĩrona ona tũindo tũngĩkoragwo ahithĩrĩirie nĩmũkũmuonia wendo. Nawe nĩũhĩge ti ũtindage hau ũgagĩthiũrũrũkia na ndeto itarĩ na kũrĩa. No thimangĩra ũguo no ndakwa rĩu harĩa njũthi. Tondũ rĩu watũra ũndirĩte hau gĩgũgũikia box. Ndingĩtĩkĩra tũcoke tũranwo. Rĩu ũrauga atĩa ndweterere. Harakisha maũndũ. Kĩrĩega. Tũrĩ. Tũtoga mũno. Aha. We nĩwe Nyambura? Kana nyina wa Monica. Tondũ we nĩwe ũ? We. Nĩkĩ? Ndũĩ ndũngĩgĩtũkora oro ũguo wanjĩrĩrie kũũria we nĩwe Nyambura. Nĩ harĩa ndatũmwo. Na no ũkona arĩa mokaga kũhoya mbia na we. Ũrona hana kũhoya mbeca. No ndahana gũkorwo e mũũru. Aca ndahana gũkorwo e mũũru. Aya ũkwendaga atĩa? Ona ndigũtũmĩtwo kũrĩ we. Okay. Ije riboti. We nĩwe mũtumia wa Gatitũ? Ndatũmwo ndĩmũrehere marũa. No githĩ marĩ kũrĩ we githĩ ti makinyu? Marĩ ma Gatitũ? Maya nĩ make. Ndũkũmũkinyĩria? Ndikũmũnengera. Niĩ nĩ mũtumia wake. Ndaheo nĩ mũndũ ũngĩ hau ũguo. Me moko-inĩ makwa nĩ makinyu thengio. Nĩ ũguo rĩu no ũgĩthiĩ. Thengio. We ndigũkwaragĩria we. Tigana na ũrĩa ũngĩ athiĩ kũrĩa arathiĩ we na. Tigana na indo ciĩni. Ũguo andũ kĩnyete. Reke nyambe ndĩmũkinyĩrie marũa maũndũ maitũ nĩ maitũ na make nĩ make. Ningĩ nendo njirie no njarora mũrĩithia. Akorwo ĩna thĩna kũmũtwarĩra. Hatirĩ bata wa gũtũmĩra mbaigũ. No ndũngĩakĩhenderia. Aca we nditũ tuona mena mbaca nĩ mohei. Marũa tũngĩ. Thome ona ndigũkĩenda Kana tũkĩrore o. Rĩu ona ndona nĩrahingarithia. Aca ndwakwa ina thĩna kĩndĩ mũtwarĩre marũa tigana. Ndiakona. Ndona ndirenda kũmenya nĩkĩ kĩho. Mũtware ndũĩ nĩ kamũndũ gatũma rũni. Takorwo no nĩ gũtahwo karoka gũtahwo. Okay, me njirete kwirekereria no rĩ mwana cia gĩcagi cirekagĩrĩria ni spendangi Upendi? Hiyo ni poa. Dei wa gucuha. Uri gucuha? Tuguikarire. Wow. Aya. Wow. Ino ndĩgũkwĩra moko-inĩ makwa. No, ona yakwa ndũkĩgũra ĩngĩ. Alafu? Urafeel aje? I'm okay. Wow, you're good. Ebu lete simu tunahe miogonie. Selfie ati alafu guide alafu rĩu. Nyima. Mũikara gũkũ? Ini zikara horo gũkũ gwitũ ti kũnene na gũkũ kĩanda. Na nikikari ndakuona na ngikarĩte gũkũ. No, unanidanganya. Ma serious? Unanichocha by the way. Aki serious imagine. Ukweli? Nireke. Uga I love you babe. I love you. Kaya tunapost ko Instagram. Sawa? Definitely. Aya. Ka Instagram? YouTube? Sawa. Yes. Hi. Hello. I'm Monica. Adina, my best friend, my best partner, the love of my life. Oh, really? Hello.
You there? Hello. Mnatuona? Ni duaya. Guy nenda mara like Facebook page to. Alafu take kucha. Lakini supu. Thanks. Supu. Alafu sasa hapa. So dada uko kwa in the next, I think next weekend. Not one. Yes, of course. It's okay na Miki. Kena ni wiki da ginya na corona jato na neza ishi. Na ndio nawe what's up? Oh my, tambe na tari korota. Tagunya. Ebu acha ujinga. Wow, serious sio kuota naota. Akisira ni real. Yeah, it's real with Monica. Okay. Tutamit fanya hivi. Tu before we. Tugusamani. Ugira tutamani kwa. Kurio kwenda. Kurio kwenda ujire date na time. Okay, do hivi. Weekend eno jana tare date zade. So tukitugane 2 in 1. 2 in 1? Yeah. That's gonna. Tusugane makidoga kidogo matha at least masi anasike hana tasirashoka musi na iru tupigira matha mado alima. Sindio? Promise. Ebu I promise. Promise? Tukutane hapo saa 9 nitakuwa nakungojea hapo. That iko minemo utameka? Of course yes. Really? Komeka alafu niende wapi? Au na ningo dradi. Yeah. Kile tu wako ma serious kagere wako okay. Stop it. Okay. Ndare muone kwaria. Dirake nai. Ni ndake na fio fio. Takuona dirake. Ndio. Unataka tena moro wako. Kwenda hapo. Tadie bio lo die bio. Na dikona wako na uko leo. Juma na huru bwana. Kana kabisa. Juma na huru. Geti neno bwana. Uraje ulie jokwa. Dad. Nikimureka. Okay. No kujua ati hapo unageni ni dimoe. Dudumoe. A friend of mine. Icio ndet maundu macio manyu marora ati maguko Kenya. Wewe muikare ora guku uikaragwo. Ni sawa dad. Tia kurakara. Ndikwenda uhoro ucio. Akinyitire juke basi. Thank you daddy. Okay, welcome. Kavi nyumba ulie. Kana daddy wikare ha gocuhie. Ndigo cuha. No komamora. No komamora ha. Ndio gecuha hago no komamora. Mom. Ito uri okwo wega ndenda atiriri ugiuka ri ujukira na tumatunda na ndukariganirwo tamenya tiga kumaka mam tondu riri acha nigo ndakwa ati tiga kumaka twina makai ni tugutikira kia ni sawa maundu mothe me sawa we fata ni utuhoere Ngai niguo mam maraduka make ni sawa iyo na twinake haha sawa ajira goire sawa ni mam ni ukinyirie marua maku Ngai ona ni nginyirie makwa arafu ona ndingioterera kona ruki ya mutumia ucio rucio akimenya ati ona igwete ciana cia muthuri ucio riu reke ndigikuire ndikekwirite njira ndathie wathie ndaingirira gachuom ndiakimira ngiti ya thutha ndaguthai mzai no cio aya mahingurira we uga gutungana na nyarari no reke ngwire tiga ni my sister akanite gwakana ui kai korwo ni hindi ria tikiria hai uraiga atia ni hau ni hituka riu ndakora mzai ndamuria tiriri we niwe Solomon ajira ana fujo angathĩtie biũ riu maroma maya ni manyambura ni mutumia ni ajurika kwina thina marasa una utire na ngo
gutirĩ na ngori ni ndamunengere riu reke tuikũrũke na mũirĩtu atĩ andute atĩ nĩ ũndũ wa ngui ndikandĩ na hĩndĩ ndaramenya niĩ nĩ niĩ ndaramenya ndaka-enjoy na kũkagũire na niĩ ma vibes ndagaikĩria nĩ njũĩ wĩna mbembe hau alafu we rĩu nani ndatwara makwa no imagine mũndũ ũcio akĩnjũria akĩnjĩra atĩ hana cũkũra mũndũ ũcio mekũrũgamĩte na kagũrũkaga nĩ ũmũmenyire ni akĩrĩ Julius niĩ reke ngwĩre niĩ ndiendaga mũndũ ũrathaka nawe Tamaka anjĩrire ũguo anjĩrire atĩ ũyũ nake arenda ahana cũkũra Tamaka atĩ ndĩrahoya mbeca serious alafu by the way ona ndĩreciria mena Nyambura nĩ ta makoragwo na kaũndũ they have something yes they have something ni tondũ nani ndakĩonire ũguo mũtumia ũcio ndakĩonire onake ai ũrĩa maratwarana kũringana na marathiĩ rĩ matirĩ sawa mena kaũndũ mena kaũndũ we rĩu sis alafu sasa tuende hivyo home tupeleke madhe nini matunda tumutwarire matunda ihenya ndio sorry na nĩguo nguonaga maita maingĩ mani na nĩguo wangwendete nĩkĩ nĩguo andũ aingĩ manyonaga by the way na rĩu rĩ no wethe handũ tũthiĩ handũ ga private ũguo twara private nĩ tũgekete nawe private nĩ mani ko tamenya ũrĩa nĩguo wangwendete ũkũnyenda nyendetwo nginya nĩ Ngai ni ũguo wanyona haha na in fact ndũgacoke ũka gũkũ dad nĩ ara complain gũtindaga kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩguo ngorohe ũndũ ũngĩtũma njoke nĩ gũka haha kũringana na ũrĩa ngwendete haya wohwo Ngai nĩkĩ kĩratũma wohwo rĩu nĩ wendo ndĩramenya nĩ ũndathuria ngoro kĩaria ũguo ndigũturĩtie nĩ ngũgũturia by the way na wathaka baba witũ akuohikie no imagine thĩinĩ nĩ ũndũ wa wendo hai ona ũngĩohwo maica who cares ona ũngĩohwo maica rĩu no wĩna wĩra waku wa gĩko na nĩguo ngwendete please rĩu make no warie ũguo rĩu make nĩ kwendwo Ngai ui nyendetwo itũgĩka atĩa na nĩguo please ndakũhoya okay soja hena kĩrimũ kĩhaha gĩtarenda gũthiĩ who does that mũtigie rĩ gũthoma mwendwa wakwa ingĩ nĩ atuĩkaga ere ti wakwa harĩa macemanagia ũrĩ kuga he handũ macemanagia okay rũciũ 11 rũrenda rwakĩritũha sawa reke mũigĩre marũa make ũkarĩ nĩ agũthoma ahe ũhoro ũcio wega aya nawe kang'ire gũkũ nĩkuo kũnjĩraga njũke rĩu ĩrĩ tũrarĩkanĩire atĩ nĩ ũgũka ithaa ikarire nda nĩkĩo nyumire kũrĩa mũcinda ikĩrũka haha nĩ hekanda ngũtũmĩte na haha mũgũnda rĩu haha ona hakĩrĩ handũ mandũ mangĩkĩhurũka ũragĩthiĩ to ũgĩikia maica mũgũnda haha tiguo ngwĩkaga rĩu to uma na story nyingĩ rĩ nĩ atĩ ũkũnjĩraga turi we nĩwe ũranjĩria wagĩra nĩ wenda kũhikia mũndũ gwĩkwo Nyambura ũcio atakĩrĩ mũrũme hai hĩndĩ aratũraga kũrĩa manjuri marakoragwo nao ũcio mũka na nĩ ũyũ ũguo gatitũ na aragĩtũrĩte na ndebe igĩrĩ rĩ gatitũ rĩ mũtumia ũcio arĩ wake we ningĩ thĩna waku mũtumia ũrĩ mwana ndateagwo rĩu ona ũgũtinda ũkĩhe cia atumia we nĩ ũhikanĩtie we wĩna mũka aija ũtindire ũkĩena wĩgĩcinia bacara ũcoke ũtinde ũkĩhe ũhoro rĩu niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa gwĩtũpa na atumia ngũrũ hena ũndũ ũmwe kũmaka mũno atĩ ndĩrenda hena kairĩtu arokire nako karetwo Monica tũhana ũũ reke ngwĩre kanyi Monica ndirarekia wenda ũrata witũ thire tathaka na ũcio mũirĩtu ũrĩte itũra rĩrĩ rĩothe ũgatiga makoro maya mangĩ mothe ũkona atĩ Monica nĩ warikania ndiramenya kĩrĩa kĩratũma ũrehe thĩna ũguo niĩ wenda tũhĩngĩcane na kanyi wĩ mũrata wakwa mũno no wenda tũhĩngĩcane anjĩrĩrie kũrehe ũhoro wa Monica haha nĩkĩ tũhiũhanirie ũguo ti ũhoro na kũhiũhania niĩ ndĩti yarĩ gwĩka ndũngĩhota gwetha mũirĩtu wa rika rĩaku
kairitu kau nĩ kagima we wanjĩra ũguo na kwaria ũranjĩra ũcio mũirĩtu nĩ mũgima Tumia ici ciothe ciyũrĩte gũkũ kau noko no ũcio no ũtũmie ũthiĩ borithi we ikia mama ngũrũ we geria gwetha ũrenda mũtumia wene niĩ ndĩrenda kairitu ona ndũgĩethe wene aca hau aca kairitu kau ndĩrakonirie ũguo tutikwaria muno icio tũratũkanithia tutikwaria muno icio tondu ndaigua riu kora tuma temperature yakwa yambatire na tutikwaria muno icio nĩkĩ thĩna no cia Monica ri cia Monica tigana cio nonga niĩ nĩhikanĩtie ndũgĩethe mũtumia wa rika rĩaku mũndũ nĩ mũkinyu ũcio rĩu ũrathekio nĩkĩ we kau ndĩratiga oro ngĩnegena tisha ona tondũ twĩ ndũgũ tisha nĩ tũkuona ĩraumanĩrwo haha o mama o maitũ wa Nyoro kabatumano rĩu rĩ ndiramenya nĩkĩ tũrorania we kotarerora wone nĩ ũkũrire we ndiramenya kĩrĩa tũrorania niĩ Monica ndagĩkwĩra okorwo nĩ ũrenda maũndũ maitũ tumanwo piũ rĩ rĩu ona tiga ũguo tũtuia Monica tatiga kũhe please ndĩrenda gũbanga date gũgatwara ĩra ndumia ya rika rĩa Nyambura mĩaka ĩrĩa rĩno tiago ndiatumia akũrũ wĩgĩciria banjara akũrũ aca aca reke kang'itumanwo kahena thĩna ũrĩkũ kairĩtu kau maita marĩa ndĩkonete ũguo na maitho maya makwa rĩ hau ndirarekia we tisha we no kũgambagamba ũragabaga we tisha na wĩke ũguo rĩ tigana na maica makwa ũtigane na maica wega mbo tigana na maica makwa brother no ũcio ndakwĩra ũtige gũthaka nake we ndatũragane we ũcio tigane nake we nĩ ngũthoma na korwo nĩ mamũthe kwenda kũmenya nĩkĩ gĩthĩinĩ ona kũrĩ gũkũhe kũrĩ mwendwa wakwa wambere nĩ kĩigo nyingĩ mũno nĩ ũrĩte mũno tondũ ndirigĩte gũkuona na nĩ ngũricĩte mũno ingĩenda tũcemanie tũmĩmani thaa 11 niĩ mwendwa waku nũ ũngĩkorwo mwandĩkithia mama ngũtigĩra nĩ ndamenya nũ wandĩkĩte maya onete karimũ nĩ kũmenya ndĩrarĩ mũrĩmo mũtherĩ kũmenya kũrĩa ndĩrarĩ maya gũtirĩ na ngũrani kawatinda kuho kwana ũguo pole kwa kuchoka ona niĩ no ndatinda ũguo kũngĩthiũrũrũka ona niĩ nogete nogete mwandi ũguo wa Monica athire tũmaĩ twa kũnyua nĩ makũnyua kĩũrũno kũmbwekete ũguo aca ndirĩ na ũru no kũnoga mũthĩ thiũrũrũkĩte gũkũ ndaigua nogete mũno no ndikĩrĩ na ũru korwo na tandĩ na ũndũ maica rĩu nĩũramenyera maica ma gũkũ rĩu andũ a rũraya matũraga toro maritũ no ningĩ rarĩ nĩmenyerete ngĩikarĩte ningĩ tondũ no kũ ndakiumĩte ti maritũ ũguo na waigua rĩu nĩmenyerete ona ngiuma mũgũnda ndarĩ marĩmĩra tũtũngũrũ tũu twĩna thutha nĩ kwega mũno nĩ kũrĩa tũtirarĩmaga maĩ ndirarerwo maĩ Monica ehera baba anyu maĩ ma kũnyua hau omwĩkĩre tũĩ tũhehu na ũcio ndigakorwo gũkũ kogathiĩ kũ handũ ngathiĩ thaa 11 rũcinĩ kana hwainĩ nani handũ ngathiĩ o tũcuguri ũguo o gĩthaa kĩu na ndiũ nĩkĩ mĩhang'o ĩyo itũ yaringana niĩ nĩ biacara ngathiĩ biacara niĩ mũirĩtu ũngĩ twathũkũmaga nake ũranjĩrĩte nĩ arenda tũcemanie o gĩthaa kĩu gĩa 11 kuona niĩ ndigatinda Monica hiũhĩria baba anyu maĩ sawa kanĩ gũcinĩte kanyama ũngĩona ũkĩnara ũguo ndirĩ kĩndũ ndĩmũrio ndĩ ndatheria ngakĩũra noguo no ĩkarĩa mũhũthũ ũyũ ĩno ndendĩngĩkora ũguo ndati
Yothe nĩ arega gũikara ũguo. Rĩu Monica wamenya rũciũ na ndĩrathiĩ na maitũguo. Koguo thaa rĩa hwaĩ-inĩ, koguo mũbangane nake. Ĩkaimĩra mathaa 11:30 hwaĩ-inĩ na thoguo nake nĩ agathiĩ gĩthaki. Koguo nĩ ũgakorwo gũkũ hwaĩ-inĩ. Ndĩrona ta wena gathĩna tondũ na nĩ ngaumagara rũciũ ndigatinda. Ndĩna tũcuguri twa hapa na pale, nĩngakinya handũ thaa-inĩ kĩa thaa 8 nĩ hagũthiĩ ũguo. Tũgatiga ũguo ũtarĩ mũndũ. Tũratiga gũkũ ũguo. No twĩbangire ndũyona ti gwakwa. Nĩ mwana ũyũ we. It's a joke. Ũtangĩtĩkĩra ũikare rũciũ ithe tumagare nayo gathiĩ mũthenya ũcio. But mom, gũkĩrĩ na aruti a wĩra. Okay. Niĩ ndingĩhota gũtĩria. Tũtigũtiga tũkĩgiana ndũgeka atĩ na nyina Monica. Aũtũma kũrĩ ũyũ. O Monica. Ũmwarĩrie. Nyonire magĩcuha na kĩmwana. Kai Moni. Macuhagia harĩa haitũ. Aya Moni. Mĩcuha-inĩ. Wenda kuga no ũrehe mũndũ nginya. Mwana hau. Ona nĩ maganjagire ndĩmũcehũre. Nĩkĩ mũndũ ndakĩrakaraga ebanga no ningĩ we Monica. Akĩrĩ mũrata wĩmenyerere mũno wĩmenyerere. But mom, akĩrĩ arata tu arata wa kawaida tu. Wambere ũmenye mũciĩ wĩna indo nyingĩ mũno. Iria baba wanyu atũire acokanĩrĩirie ũcoke wanjie kũrehe ageni gũkũ. Arona nyuma mũrere mũtukũ mũrĩwa mũrĩ atũndũ gũtingo mũndũ mũrata hao mũndũ arĩa mũrata mũndũ atũra kĩndegeni haha. Ti wega kũrehe andũ gũkũ tũtoĩmenya. Ti wega. Nĩkũmwarĩria. Ti wega na hanini. La isi kaire tikoko geko ngaigua kaka nyoni kaigua. Rĩu ena ũrũraya mũingĩ mũno. Ũrũraya ta ũtigire yako. Nĩ kĩndũ ũgarũrĩra kũndũ ũgarũrĩra. Ĩni nĩ gũkwenda. Ningĩ wendo nĩ mwarĩguo nĩ ũru. No ũguo no rĩu tũtimenyerete ũguo gũkũ. Mũirĩtu ũkoragwo arĩ haraihu. Nĩũkũmenyera nĩ mwarĩguo nĩũkũmenyera. Na gatikĩ na no wega wako. Nĩ thikũ iria njikarĩte nako no nĩ ndamũrera. Mũirĩtu mwandĩki mũno. Ndakanyua ndũ nĩ igua andũ akwa na thĩna. Hi. Kairitu. Kai ama. Rogo chati we. Kadai mũndũ wĩkĩra njĩra maĩ na event ira. Kai. Endo boy kana ibu ni eno kagia. Do. Thimo. Ni theboka my life nĩ thimo. Patida tena. Tatdaga pio. No hehoi. No he. Kama gogithi. Kile mama nĩ kwĩna heho gũkũ no wĩkare kĩ gũtarĩ na gogithi ma. Ũngĩkĩrire kamubuto humbĩre gũkũ tie kũigua heho nawe. Wĩkĩre nĩ ũkũmenyera ũkũ tigwa tũrarĩ. Wĩkĩre mĩbuto na njĩkĩre mĩbuto. Ũkarĩte. Atĩrĩrĩ, dad, azire kũ? Ni ndiũĩ auma haha nĩ thiĩ kũrĩa thiĩ. Ndanakwa kũrĩa athire? Nĩtananjarĩria auma thiĩ. Mũtikakĩra kũrĩa athire. No tamaka niĩ mũthuri ũyũ nĩ aramboa niĩ. Nĩkĩ? Githĩ tiandĩke kĩrĩa arandĩka nĩ acaine document icio transfer document nĩ ndiĩ. Haraka indo nĩ egũcenjia iki kĩa gũthiĩ githĩ ndirakwacũire mũthuri ũcio ũtarĩ kĩndũ aretigĩria indo ciothe nĩ wandĩka. Ndo banga. Owe nĩ mwana wake. Nĩmanie kau gathuri gakoma katamena. Indo icio ndatigwo. No tamaka nĩ kwenda rĩrĩ ũmũharakice tondũ niĩ tamaka nĩ ndĩramboeka gũkũ niĩ. Rĩu ndĩndĩkĩte dadi wana. No nĩmanie gathuri kau gakoma katamena. Ngai. Indo cio mũcoro nĩ mũhĩu. Twagatiga gatarĩ. Ona kĩrĩ gĩa kũinamia. No tamaka mami nĩ ũkwenda ũmũharakice. Gũtirĩ ũndũ tũtigakomera matũ no ningĩ nĩ gũgũthaitha ũmĩrĩrie. Tume ũguo na kĩrĩa tũraima nakĩo. Nĩ gacaine kĩrĩa karacaina. Yũmbũkaga na kĩrĩa menetie marĩtia. Tũrathiĩ twĩ njojo. Mũragĩmbaka. Na tamaka ndũhana. Bye. Best mommy in the world. Ũyũ mũirĩtu no reke ndĩkahũrĩre thimũ nyone kana nĩ gĩkũnjoya thimũ. Ndaigua kuoya thimũ haha. Kĩngĩria na ĩrĩa ĩngĩ. Ona ũkahingũrĩire.
Monica Valley. Monica. Yes, my sister. Uri ndirakwiraga. Na. Na. Kwa nini? Kai. Akino, nilikuwa thaka. Serious? Akino. No, you need a hug. Rathimo muno nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Muthie, mwethe kĩndũ mũngĩrĩa, na tondũ nĩ wahe namba ya thimũ, hakikisha ndamenya ũrĩa mũgũikara. Thengiũ mũno. Jesi wĩyũmĩrĩrie maũndũ nĩ mekwagĩra. Ũkĩria kau mwĩkĩa. No gĩkĩre kĩo mũndũ nĩ acaragia tũbeca ũgakorwo wĩhithĩire kĩndũ. In case ũrũngatwo nĩ mũrũme guo rĩ. Ũkona gĩa gũthiĩ nakĩo tigũikaria ciana bara. Ikaire tũtikwenda ingĩenda. Ona tũtikwenda mendaga. Mwĩyũmĩrĩrie nĩ mũkũiguaga. Ngai. Ona wewe mũthaka. Ngai thengiũ ma. Nĩ we warega gũka nake nĩkĩ mũciĩ? Rĩu no tũgĩũke nake na nĩ mamenya niĩ ndendaga njũke ndĩ iki twambe tũmenyane. But no. Wana wamenya tondũ nĩ ũkaga ũrarega gũka nĩkĩ? Nĩwe ũraregaga in fact mimi niko na mama. Ndĩrenda kũmũhe time nĩgetha mwambe mũmenyane. No menya ndingĩkĩingĩrĩra third party. Ngai tukamake nĩ thengiũ. Ngai tamakona nĩ we nĩwe ũkarũgamĩrĩra ũhiki witũ. Twĩna ũhiki. Aya ndikwĩrĩte. Sijakwambia bado. Nini twĩna ũhiki. Urarega kũmwĩra nĩkĩ? Okay, uko na demu ingine, wĩna demu ũngĩ. Wĩna demu ũngĩ. Babe, oi kai. Ona ndĩroigua, ndĩrorota kidogo. Ndĩrorota. Okay, sawa, promise? Promise. Sawa sawa basi. Akina kapu. Msupu. Nakwambia by the way yule chali. Ni anadida, ona no nginya te anake farafara gũkũ mũbutĩtĩte kũrũgama nao. Ũyũ ndimwĩraga ndotisha kumuono. Ataniambia. Kai urauga we ni ingigakuona na kimundu ũguo we. Ona we. Beautiful ukire muthaka biũ bati kimundu wĩna mbia. Mundu muthomu. Ya no na twago polish tu kidogo. Tuko polish gutware salon. Wow. Uthonda kotire kuhana kairitu ga gĩcagi. Thank you. Yeah, thondeke wenjwo eyebrows. Thank you. Kima wina mwanya muthaka. Yeah, really. Na higa na ndio wakwa worĩire ku. Kai. Ndarĩ naguo. No niĩ ngĩona atĩ handũ handiende ngĩmũtransfera akĩngaya. No. Aki serious. Babe. Mami ngoro njega. I love you. Thank you. I love you too. Andu kama kida ona nĩ ũkinya hau. Ona no ndĩkinya hau. Yeah, no ndũgateng'ere. Wabe ureke tũgũpolish, tũgũthondekithie. Nginya ndwara cihane ũũ. Yeah, cihane ũguo tũgũtware cukuru. Ũkinyĩte kĩwe? Tutige kwaria mathukuru thaa ici. No ngũteithie gwitũ kwĩna mbia, my dad akona pesa nena mbia no agũteithie. At least ndĩmũrute mũkuru-inĩ wa thĩna mũtigakirie mũtiateithirio. Yeah, nĩ ndingĩenda atĩ ona kwa atĩ nĩ kũhika atĩ ngathiĩ kũndũ gwĩ thĩna. Yeah, nĩ ngũmũruta thĩna, nĩ ngũmũthambia. Yeah. No tũkene. Yeah, nĩgetha nginya mbia ũtige gwĩkĩra gĩkũbio wĩtue mũndũ. Nake nĩ ahoretie thimũ. Ayai. Kĩndore Joyce. Haro. Joyce. Atĩ njũke. Kũ? Tucemanie na inyuĩ. Nĩ ngũka oro rĩu. Na ndahũra ndũmũ na ndaroya nĩ ahoretie. Haya. Ke ndĩharĩrie nyume. Sawa. Thank you. Kuniga thabarĩ. Ngũthiĩ kuonana na ciana icio ciakwa nyone nĩkĩ marenda kũngũrĩra. Nĩ wega mwathani. Haya, ndamona. Ũgũkaga gũkũ. Karĩra ũgũkaga gũkũ. Ndarigwo. Nĩkĩũiyĩrire gũkũ. We nĩkĩ ũreka? Ngũka kuona ũrĩa ngũire ndĩrenda kuona. Nĩ ngũka ngiuma ndĩkĩrĩ biacara. Ai. Nĩ biacara.
Koguo. Ule ndaiguire nĩ ũrokaga haha nĩ ũhoro wa ma. We ũrĩa ndaiguire nawe ũrokaga wĩiguire nĩ ũhoro wa ma. Gũkorwo wĩ mũthuri hinga atĩa mũndũ ũyũ? We kaĩ wĩ mũtumia hinga atĩa? Mũkungi akorire mũcembi. No reke mwĩre. Ndakwĩrire mũthenya ũmwe nũngamenya ũmwe ũrĩa ũratũire ikarĩte. Ona ndakĩmenya. Ũhoro ũcio wake no nginya menye nĩ ũcio ũramwĩra. Ĩĩ ndamenya ũhoro harĩ ũndũ ũrathoma ũmũthĩ. Haiya. Monica, nĩ kũrekana kĩ mũndũ gĩkĩ na ndago. Nĩkĩ mũrekana na mwana wakwa nawe? No ndĩgĩke thakame yakwa ũrue nawe. No ndĩkire thakame yakwa rĩ. Kanyuĩ muma kũgitwo na inyuĩ ona ndiuma gũkũ. Nĩkĩ waiyĩra gũkũ? No, ona inyuĩ nĩkĩ mwaiyĩra gũkũ? Aya nao mokire gũgwĩka atĩa? Kĩ mũka na inyuĩ gwĩka gũkũ? Ona ithuĩ tuma na shughuli mĩena ĩno. Orona gũkũ na ithuĩ. Twamona twona tũkĩrũgame na inyuĩ. Kabe arĩ kĩ waiyĩra. Joyce. Kariu. Tũrakoma. Nyuma ndĩrĩ okuo. No agĩrĩ ũguo. Ĩni, katai kũhumbwo riri nĩ mwathani. We. Matukũ maingĩ. Tũtikĩronetwo mũno. Mũno matukũ maingĩ. Katai kũhumbwo riri nĩ Ngai. Nĩ ma. Mũri ũcio nĩ kandage kũigĩte wega nĩ woneka rĩu. Nĩ mwathani. Ũhoro waku? Nithi na kaũru. Toguo mĩhango gũkũ na hapa kũrĩa. Nĩguo. Ona ithuĩ tũrĩ okuo na ciana ciakwa twĩna thayũ wa Ngai. Ũguo twana no twega. Othe. Na niĩ ndĩ okuo wega. Nĩguo. Ndagwo ũguo. Na niĩ ndathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa itu. Sawa. Twaria. Rĩu we nĩ kĩ? Tondũ athikĩ waiyĩra. Mũkungi akorire mũcembi. Ndio nake ũkũbaka ndakuona. Nĩkĩ? Koguo nĩ kũrarĩma. Koguo ndandi ndĩroria ũguo ũroria nĩguo ndĩroria. Ũrĩega? Hello. Monica, ũkĩrekana mũndũ ũyũ toka na gũkũ na Ai, mami. Nĩkĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ? Gũtirĩ niĩ ona nyuma gũkũgwo na bebe. Bebu no. Nĩ ndũĩ bebu. Ma, ndũkĩmwĩre. Bebu nĩ ndũĩ. maigaga bebu nĩ arũme arĩa me ndũgũ na ndũna ũrĩa areina akahandĩ. Okay. Nĩcio rĩu nĩcio cia thikũ ici. Nawe ũratheka haha. Ndatheka ndoraga ũũ. Mama. Nawe ndũngĩkanĩtie ũhoro wa mwana ũyũ. Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Hakiri kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Nakuo ndarigwo nĩ kĩ mwaiyĩra gũkũ. Ũũ nake nĩ. Mom. Eka mama. Yes, kuretigĩra. Ndĩna guoya. Ndũgetigĩre mama tũrũgamire. Mami wanyu kũrĩa wahinga. No, I didn't introduce it all. No, I think nĩwe mamu wao. Hi, mommy. Nĩkĩ mũgwĩkaga na mwana? Atĩ mwana Nyambura. Monica Nĩkĩ mwana ũyũ no ndĩkĩmwĩke ũru na nĩ thakame yakwa. He? Atĩ thakame. Taratarĩria. Thakame kuga atĩa? Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa mũrariganĩrwo haha na nĩkĩo mũthee thikĩrĩria ũndũ ũrĩa watũrehe haha na nĩkĩo tugĩte no tũgũtigĩrĩra nĩ twamũcemanio inyuothe haha. Ũyũ rĩ nĩ mwarĩ wa ũyũ. Ĩni. Koguo nawe no ũnjetereire ndĩciragia hihi nĩ wekire atĩ. Kĩirĩtu kĩrĩa ũgĩtirĩ no kwenja gĩkenete ũro. Miji. Otherwise, tatiga gũkenera haiu nĩ tũroka ũkenere hakuhĩ. Nĩ tũroka ũkenere hakuhĩ. Nĩ akĩego. Nĩ mani wetereire. Nĩ ũragiũkire. Ũcoke wagĩrĩrie kũnjĩra ningĩ nĩ ũgũcoka rĩngĩ. Wakorwo wĩna thĩna. Tondũ kwanja rĩu ihinda nĩ ikinyu. Monica amenye ũhoro wa ma. Mwĩre. Ona niĩ ndienda kũreragĩrwo mwana. Nĩwamenya gathuri ka gatwĩyecirĩtio nĩwe mwari. Ndũkĩreke kamenye ndeto ũrĩa kũrĩ. Kwanja gakamba gaita karĩ kũgwa gakagwa. No wĩ mũcori. No nĩ njũĩ Monica e comfortable. No arenda kĩndĩte ngwĩciria ona thakame nĩ ireganaga. Na rĩu ndagĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ũtukũ mwĩtoro ũngeraga. Ĩrĩ kamũthe gakwa we. Nawe no ndĩkĩiguaga ũiru. Ona ndangĩharaga atĩa. Rĩu ũrakĩenda gũtinda ũhinga. Ndũkamake maũndũ rĩu maruete kwaria. Harakisha maũndũ maya tondũ wakĩndiri ũguo rĩ. Kadiri gake hona kahĩa rĩ. Maũndũ mothe nĩ gũkomesa. By the way ona no njage gũcoka. Na ndũgetigĩre gũikio box. Ndingĩtĩkĩra. Nĩ ndiakwa acio igana kwa igana. Maũndũ mesa. Indo cia kamũthee kau tũrarĩa kama. Nĩ ciakwa.
kio akumakia ndi kwa ndi ndakiwa matua ni nduite no ngai yokaga kwa nĩ mana kwa kuma kwacha tiratarwo yage gutigo kahangite ngakaiguira nikio iguaga nĩ kũrĩ mũhandi na tiwe mũgeni tanjira ici nĩ ithuĩ tũkũgetha ata ithu tukugetha Wanyita na niĩ noyo tũrĩ aku akwa iku ithuĩ waingatire kũrĩa nini Ugituingatithia ugituikiria indo nja. na ndatũthi kũruta tondũ rĩreciria rũgi Ũrĩkũ? ngwaririe gũcindana ũkwĩra ũhoro wa kwa ng'ombe Ũndũ wĩgiĩ kĩna nĩguo ngĩrutĩte ndĩrutaga wĩra wa kwa ng'ombe ngamũcarĩria irio cũrũbũ ũyũ niĩ ndikwenda ũhoro ũcio Juma kuona ndacihe mahuti. ndauga atĩrĩrĩ rĩu athikĩrĩria Nĩ ndĩraigua. kuma ũmũthĩ Ithe wa gũkũ Joyce. mũtikũrara Nĩkĩ kĩũru? na nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ Kaĩ kũhĩtĩirie ithe wa Joyce. Na kĩ? Nĩkĩ ndakwĩtĩria na kĩ? nĩ gũthiĩ mũgũthiĩ Ngai ithe wa Joyce karĩ kĩ kĩũru? gũthiĩ mũgũthiĩ Woi maĩ. Nginya nguo ciakwa te. Mwathani karĩ kĩ ndagwĩka? Nĩkĩ ndagwĩka? Nĩkĩ ndagwĩka? Ngai nginya ciana ciakwa. Woi mwathani Ngai wa mũthini. Twathiĩ kũrĩ tondũ nĩ watũingata. Ngai baba tũrathiĩ kũ na gũkũ nĩkuo tũĩ nĩkuo gwitũ. gũkũ nĩ gwakwa Ngai mwathani karĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩhĩtĩtie? cokai gwa nyina kwa nyũkwa Ngai baba waigua ũguo? thiĩ kwa nyũkwa Waiga tũthiĩ. kabisa Ciana ciakwa ona ndiracĩtie ona nĩ tũthiĩ itũtũ kwai na nĩ ma ũrĩa kwerirwo kuwa hamwe na niĩ nĩ tũthiĩ Ngai nĩ egũtuonia ũndũ ũngĩ. mwathire kũndũ kwega atĩa Mam. aya ũyũ nĩ waithĩra ũnĩ wateire waithĩra horera waithĩra Joyce rĩu mũthee nĩkĩo tuoka Joyce Nĩ Ngai. wanenehirie atĩa Nĩ Ngai. Gũkũ ndehirwo na igwĩ mũciĩ na karĩ kĩnjĩkire. nĩũkũgwĩte twakuoya nĩkũgwĩte twakuoya Ndagwa kũ? Aca. ngohorera ũguo ngohorera rĩu rĩ nĩwaigwĩ mũciĩ Gũkũ gũkũ kwao. Kwao. gũkũ nĩ gwaku Nĩ nĩ gwaku rĩu aca gũkũ ti gwakwa. Nĩ ndĩrenda gũcoka gwakwa. gwaku kũ Na twana twakwa. gũkũ rĩ Ngai ũcio wamũrehe o gũkũ rĩ nĩũĩ na Ngai ndakararagie na ndũkamake Gũkũ aca. nĩguo Aca. Tũtigaikara. nĩũgũikara reke njĩke ũguo ĩ nyambe njingate cũrũbũ ũcio ũngĩ wambe ũthiĩ coke kwao rũraya kwĩ mate nyamba Ũthire na ũru mũrata. ũtũũra nakũ Niĩ ndĩrĩ o kuo. rĩu rĩ Nĩkĩo ndĩraga gũgĩtaga tondũ tũtikĩrĩgaine. na nĩ gũthiĩ mwena wa kũruta ya emergency ngai kũrathiĩ atĩa Atarĩ ngũhe mariboti. Ĩni. nĩ atĩa gwatĩte Rĩrĩ niĩ nĩndĩrakĩbangire. gwĩbanga ndona nginya kariko gũthondeka we ngai kwĩ mũndũ ũgũthĩ ĩno Niĩ ndeto ciakwa ciragerire. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũgĩra bamĩrĩ. bamĩrĩ ĩrĩkũ rĩu aigana ka Nyambura. ina wa Monica Ĩni. haiya Kaweciragia ndakwĩra gũkũ na karĩ njerũ. ũguo gatitũ ndũrĩ na itherũ nĩkũmũtunya mũndũ Tikũmũtunya. We nĩwe wandunyĩte. haiya Rĩu nĩgũcokia indo ciakwa. tia kũnjĩra ũguo we ndũgatũme nambe ndigũkaĩ Ndũĩ ndabutwo. ũthiaga atĩa Ndabutwo wĩra nĩguo gatitũ kĩrĩa ngĩoya mũndũ. na kanitwara karĩrwo nĩ ũrakopire mama Indo ndĩrakĩre gũthũkũmĩrwo. mũndũ Mũndũ rũme hatarĩ gwĩcanũra. na nĩ wamenyaga kĩmũndũ nĩ gĩũka na mbia Ndagĩkwĩraga. ũkĩrauga ngo Ndakwĩraga mũndũ wa nyũmba. na rĩu wahe ũngĩtia mwana ũyũ wa gatitũ nĩ ekũrekia Atakĩrĩ wake. mwana nĩ wao
Ĩ wakwa. Dad. Twĩtĩkĩrie tu tũkĩoe tũkuo twitũ peke yake tũtiregete gũthiĩ gũkũrĩra ngari ici gũtirĩ kĩndũ mũroya tũreke tuoe tu onakorwo no ngũ igĩrĩ cia mũgũthiĩ na kũu kũrĩa matini wanyu gũthiĩ nĩ tũgũthiĩ tũtiregete ũtũrĩte ũhenetie mĩaka yothe ũyũ atĩ mwana nĩ wakwa ndũngĩmenyete maharĩa ĩrĩ nĩ mao nitakire guilt nielekeze tiga horia kiria kadua ndũkenengere mwana tũkuo twake niĩ ona ciakwa no ũgĩcine passport yakwa basi na ndũrandĩciragia kĩmũndũ gĩkĩ wa kanua uhana kanua take okay niĩ ona ndirĩ na thĩna by the way niĩ ona tiga ngũtũkĩtie ũgithĩ thiĩ no wega tũtirĩ na thĩna nawe no ningĩ rĩ reke ngĩkũmenyithia ũndũ ũngĩ wĩhenetie mũno ndingĩgũtiga ũguo no ũbairire cira wa divorce yes mami divorce na ithuĩ tũtigĩtete back mari nusu nĩ tũracoka mũrĩmo tũtige gũkũna njangari icio cia mũgũthiĩ na matini na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ akwĩcirĩtie tũraima ngũ tũrakayana nuthu gatagatĩ divorce yoka nĩ mari nusu mũtiroka igoti-inĩ rũciũ ona twarĩ na dadi mũthaka dadi mũthaka dadi ũtarĩ mũnoru ũtahana tawe ũhenagĩrĩrio nĩ icũrũ mũyũ look at us bwana kabisa weterere marũa ma divorce nĩ sawa twacemania igoti-inĩ kumĩra rĩ na waya atakĩrĩ wake mwana nĩ wao ĩ wakwa wetinĩire kumbe nĩkĩo kũrehe bunjo mũno hĩndĩ ĩrĩa wakũri na harĩa mũgũnda ndingĩakwĩrire nĩkĩo honaga ngĩrehe gĩthigithigi kĩu gĩothe ũndakiugaga mũndũ njamba kwaria mũno icio tondũ ndaigua rĩu gakora atũma temperature yakwa yambatĩre na tũtikwaria mũno icio nĩkĩ thĩna no cia Monica tigana cio nonka niĩ nĩhikanĩtie ndũgĩethe mũtumia wa rika rĩaku mũndũ nĩ mũkinyu ũcio rĩu ũrathekio nĩkĩ kahĩu atĩa rĩu ũrathekio nĩkĩ we kau ndĩratiga oro ngĩndagetha tisha ona tondũ twĩ ndũgũ tisha nĩ tũkuona tũraimanĩrwo haha o mama o maitũ wa nyoro kabatumano rĩu rĩ ndiramenya nĩkĩ tũrorania ko ũtarerora wone nĩ ũkũrire we ndiramenya kĩrĩa tũrorania niĩ Monica ndagĩkwĩra okorwo nĩ ũranda maũndũ maitũ tumanwo piũ rĩ rĩu ona tiga ũguo tũtuia Monica tatiga kũhe please ndendaga kũiga thiri mũrata wa mũndũ agĩkire ũguo mũndũrũme ndendaga kũiga thiri tondũ rĩrĩ to nginya wanĩke maũndũ mothe ona hĩndĩ akĩmena Monica karĩ gaku rĩu ona wetha kĩmũndũ rĩu handũ wamanyagĩrĩria gĩko nĩ kĩaharagana rĩu ĩrorĩra njaũ na nĩkĩo kwĩragwo ũtigane na ciana ndagĩethe mũndũ wa rika rĩaku nĩguo mũkũra rĩu ũmenya nĩ icera rĩaku no wethire mũndũ tondũ rĩu waga gwetha mũndũ ningĩ ũkũnyemerera ũyũ wakwa rĩu ona icera ndona mĩrecenjia rĩu wĩbange tondũ nake mũtumia ũcio ũkariĩte maũndũ marĩa ndĩronire na nyũmba ĩno nĩ irauga wendo wa kĩrathi kĩrĩa tũrarĩ nĩona ũrĩa njikarĩte wani ndĩrakĩiguaga ndĩ rũraya rĩu andeheire maica marĩa maikaraga kũrĩa mani nĩ sori mũno ũguo nĩ ugaga ndũkamake no nĩ gũgũteithĩrĩria nawe maũndũ maku magĩre tũrĩ arata twĩ kimoja okay ona tondũ gĩthiĩ kũhutithie kĩgima na kĩmwe mũthe wega titũ no kĩrĩ mũrata wakwa rĩ ko kĩhingĩrĩirie ĩyo ti o ndũgũ gũcenjio kogo kĩnumaga neti andũ akandaia nĩ ndenda ũhoro waku rekereria indo ciakwa ũndĩagĩra mungu ta njũgũ karanga nĩkĩ wethiĩ wakĩremwo nĩ wĩra ndaremwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũgĩkwo atĩa acio angĩ nĩo njiarĩire meha thiĩ na ndirakwenda gũkuona gũkũ thiĩ na ndũkaigua ngeithia no thiĩ biũ kwenda kabisa rĩu ndũgũ nĩ yathira tũtirĩ ndũgũ yake gũcoka mũndũ gũcoka mũndũ ndũgũcoka thutha rĩngĩ mũndũ burĩ mũno kwenda kabisa na we thiĩ ndũthiĩ we thiĩ
andu akwa ri family yakwa ri riu gwiciria ni herete muno tondu ona ndiamenyaga curugu ucio wa murata wakwa niwe waciarite na kuu magituma ndimuingate njugite ni andu akwa marauma Ruraya riu ndindahera muno na ngwenda tucokanu na tuikare guku kiria giothe mwenda tucoke maisha maria maitu mari ma tene na tutwarithie maisha na mbere riu ndona ciana ni ciana nehire mareretwo ni Ngai riu aya uria tukuba tuike andu ame hakuru mutibiiritu hakuru kuhika muthu mwanake nake ni akwenda kuhikania na no amenya ndire ndaracia riu ngwenda undu wa mbere uria tukuba gwika tuthie kwanyu turacie tutithie kiande turikie maundu macio nigetha na ithu tukaiya guka kiria ki ciana ici Amen. sawa sawa. Thank you very much.